Mĩhang'o-inĩ yake ya mbere ta mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo, Julius Bitok ekinyitie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kwanjenga kwamũkĩra na kũrugũria irathi cia junior secondary iria ciakĩtwo na ũteithio wa thirikari ya Amerika. Akĩaria na andĩki a mohoro thutha ũcio, Bitok nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari kũruta mwerekera aciari marĩhage bithi kũhĩtũkĩra mũtambo wa e-Citizen rĩrĩa igoti inene riugĩte nĩ mũgarũ na watho, akiuga nĩ megũtetia itua rĩrĩ. The government is committed to ensuring that we respect the court and to ensure that we obey the courts. However, we are going to appeal the decision because e-Citizen is a platform that is very transparent, and that the reason why the government decided to go that direction was to make it more open. Akĩorera gĩturwa gĩkĩ kĩa mwandĩki mũkaru wa gĩthomo, Bitok no aheanĩte kĩranĩro gĩa gwĩkĩrĩra ũkinyanĩria wa mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC. We continue engaging the stakeholders, we continue improving on our systems, we continue improving on our facilities, because CBC is the way to go. When you look at the world over, when you look at what is happening in many countries around the world, people are focusing not only on examinations, they are focusing on skills. Kũngĩ nakuo gĩkundi gĩa gũtetera maũndũ ma gĩthomo kĩa ĩrĩhĩrwo bora nĩ gĩũkĩrĩire President Ruto nĩ ũndũ wa mĩario yake ya mũthenya wa Kiumia kũrĩ andĩki a mohoro ya kuga atĩ igoti inene nĩ rĩhĩtũkĩtie mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university. ĩrĩhĩrwo Bora working group wishes to inform the public that this was a misrepresentation of the court ruling. The ĩrĩhĩrwo Bora working group stands firm in our opposition to the new university funding model, urging all Kenyans to understand the true nature of the Court of Appeal's March 26, 2025 interim orders. These orders merely established temporary conditions while allowing conditional implementation of the model pending final judgment. ĩrĩhĩrwo Bora mahinyĩrĩirie atĩ kuma rĩrĩa mũbango ũyũ mwerũ wa marĩhi ma university warugũririo nĩ kuonekete wĩira mũiganu atĩ ndũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.